Wĩ mwega, ndakũgeithia, ũka tũthome Gĩkũyũ kĩhũthũ. Gĩkũyũ kĩhũthũ mũno. Twambĩrĩrie harĩa thĩ. Haya, haha harerwo atĩrĩrĩ, njĩtagwo Njeri, njĩtagwo Njeri. I am called Njeri. We wĩtagwo atĩa? What are you called? Njĩtagwo Njeri. We wĩtagwo atĩa? What are you called? You reply. Your reply will be njĩtagwo. I'm called. Njĩtagwo. Now here you write your name. Wandĩke rĩtwa rĩaku rĩa Gĩkũyũ. Wandĩke wega biũ nginya tũkũbia nginya tũturuma tũrĩa twa igũrũ vowels ũtigĩrĩre nĩ wandĩka wega biũ. Kana nĩ ũĩ Gĩkũyũ no wega, no ngorwo ndũĩ ndũgakĩmake, twĩ hamwe nawe. Atĩ kũrambĩrĩrio njĩtagwo Njeri. I am called Njeri. We wĩtagwo atĩa? What are you called? You say njĩtagwo Kamau. Wakĩandĩka Kamau. Njĩtagwo I'm called Kamau. Njĩtagwo Njũgũna. I'm called Njũgũna. Njĩtagwo wandĩke wega. Write your name here in Kikuyu properly using the correct spelling, the correct vowels, the correct consonants. Wandĩke wega. Nĩ ngũmaka. Nĩ ndĩrutĩire kũmaka. We andĩka wega. Njĩtagwo Njeri. We wĩtagwo atĩa? Uge njĩtagwo ũrĩa ũgĩtagwo. Wandĩke hau. Nĩ tũkuona ũrĩa ũkwandĩka. Nĩ ngũrora. Okorwo nĩ wandĩkĩte ũru nĩ tũgũi-correct, ndũkamake. No make sure nĩ wandĩka rĩtwa rĩaku wega ũrĩa wĩtagwo ũrĩa Gĩkũyũ. Ti John kana Stephen. Aca, rĩtwa rĩaku rĩa Gĩkũyũ. Njĩtagwo I am called Njũgũna. Njĩtagwo Kamau. Ũguo. Reke twĩonere ũrĩa tũgũthiĩ na mbere. Tũgerie tũmenye lugha itũ ya Gĩkũyũ. Thengiũ mũno.